Mamwe maria tukuhaririirie inoro hwaini. Boniface Kariuki uria warathirwo ni borithi muciini wa Nairobi ni akuite. DCI Mohamed Amin kuga maikĩtie andũ 800 magikuruhanio na mirurungano. Na tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Atongoria Kithure Kindiki na Kipchumba Murkomen gukuruhanio na wagarari wa ihoto cia ũmũndũ. Ya Inoro TV haria hothe uratwa mukirari umuthi ari tariki 30 mweri wa gatandatu mwaka wa 2025 ni muthia wa mweri uyu kana ni muthi wa mwisho wa mweri uyu urakihinga mweri ukoretwo uri na maundu maingi njukaniro cia kiuteti mirurungano ya mbeu njithi na magi maingi no muthi ikirigiriria na gikuo kia Boniface Kariuki uria wakirikia kuhuruka kuria thibitari-ini wa Kenyatta maya na magi maingi ni mutukuhaririirie niguo tukorwo tugikumenyithia na maria magi marakigariura guku bururi-ini ni ritwa ria kwanjitagwo ikua wa Boshi na mwathiriri wakwa na njira ya ciiko nake agagitwo Kinyanjui na nitukorwo tukiriteithania nake nigetha tugikumenyithie maria turi namo na tukiambiriria riboti citu ni ati riathaniria minister wa ugitiri iria kuratha hau aria makuhiriria ceceni cia borithi na itanya ria uthukangia rithiite na mbere na gukirirwo mawakiri makiuga aria yagutaurwo ni borithi ta ari rutha maheo rwa kuraga o uria menda ona gutuika minister Kipchumba Murkomen yakanite riathani riria eriga kurekereria mawakiri na atongoria ni makomithitie miario yake makiuga ndiri na kihariro o riri riendekithia ria kumwaura nguo cia uwakiri riikitio Mwangi wa Maina no ikarire riboti ino thi na gatuhaririria. Na tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Niguo mwerekera uria woetwo ni minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen thutha wa mirurungano ya kuririkana aria moragirwo mirurungano-ini ya mwaka muhituku kugaruruka na gutuika mirurungano ya ikuo na uthukangia borithi magiukirirwo kumana na ikuo cia andu 19 ati atakuja kupembelezwa anafikiria bunduki ni mandazi ni miario irarakite muingi handu Kenya ya ruma na gucungiriria Murkomen kugukwa ciugo ciake akiuga gutiri kundu athire maabitha a borithi marathane nene kindu kina kieha muno kuigwa wakiri na mundu afatie kurugamirira ministry ira irarwira andu ya gu protect andu akiari oguo. Anybody giving instruction to a police officer that kama mtu na karibia police station piga risasi, my shame on you. Shame on you. Wakiri Nerias Jogona wa komishoni ya kuhuranira ihoto cia muingi KHRC athingiriria njoragano itare na gitumi cia kuongerereka maabitha a borithi makira mari na rutha rwa gwika uria mangienda oneka hanini ugithie handu muborithi akauga ni turaheirwo rutha rwa gukuraga tukuhure rithathi tukurage tondu ni turaheirwo rutha koguo ni kindu gia kieha muno tondu tutie ni andu aigana ginya magukinya kuragwo o ni undu wa miario iyo na tondu borithi ni marerirwo ni magitiritwo itutie magukinyia ginya ha gicunje namba 6 kia watho uria uramataga murutire wa wira wa maabitha a borithi kiugete muborithi ndagirirwo ni kuhuthira hinya itena-ini ria mbere na hinya wagirirwo ni uhuthike o riria gutari na njira ingi ya kwaga kuhuthira hinya na riria ukuhuthika watho ugite hinya ucio utwarane na gitumi uritu wa ihitia na uregani wa mwikuwirwo na iyo ni indo igere cietagwo kwere kimwe yetagwo necessity nenge proportionality. Necessity ni kuga ni kiagereire ni kindu kina bata ni bata uri kuyu nigetha ndumire mushinga na proportionality ni kuga ni kure kindu kingi ingika tiga gutumira mushinga koguo indo icio igere nicio ciroragwo hari iyo National Police Service Act. Wakiri Jogona ari na utaro wa mwanya kuri maabitha a borithi matibataire kuriganirwo ati wira wao ni wa kugitira muingi tikuraga muingi na manyitwo we wika niwe ukathi uthitangwo igoti-ini na wathitangwo we wika ukakua murigo we wika koguo kaba ndukoragane we ndukathikiririe ciugo icio cia munene akiuga ati tondu ni akwira uragane uthie witikire kuragana. Indi oyo wakiri Kefa Ojijo ni andikire kiama kia mawakiri LSK
akienda munini wa President Kithure Kindiki na Minister Kipchumba Murkomen mauro guoshao wakiri ni kwagarara ihoto cia muingi magitungata ministry-ini ya ugitiri. Ojijo erite LSK Kindiki na Murkomen mathiete na mbere gwetambura ta mawakiri o magithiaga na mbere kurugamirira wagarari wa ihoto cia muingi ni thirikari. Ojijo arenda mucemanio wa mwanya wa LSK wetio niguo mawakiri mahetuki ihoya riake. Akiuga Kindiki na Murkomen angekorwo ni marenda guthie na mbere na uteti no meke uguo gutari kwihumba ngofia ya mawakiri. Miario ya Minister Kipchumba Murkomen githie na mbere gukumithio ni atongoria matiganite na ikundi itiganite cia kurora ihoto cia o mundu. Maabitha a borithi moritio kuhuthira matharita mao mithingi-ini ya watho makirikanio uria ukuhuthira itharaita riake uru akurugama mbaũ-ini ari nyiki mugaro na uria marerirwo ni atongoria a kiuteti. Ngiribotera Inooro TV de mucini munene wa Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho Mwangi wa Maina nĩ gũtũhingũrĩra mohoro maitũ ma hwainĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bunge ya Senate ĩgatuithania cira wa kũhagũrwo kwa gavana wa Isiolo Abdi Ibrahim Hassan tarĩki 9 mweri wa mũgwanja cikaro-inĩ cia maseneta mothe. O nĩ thutha wa kũgũithio kwa rĩendekithia rĩa kũmbwo gwa kamĩtĩ ya andũ 11 kũgomania kĩbarũa kĩa gũthikĩrĩria cira ũyũ rĩrĩa rĩtemanĩtio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ ta ũrĩa wa Werũ wa Nyambura aratarĩria. Gĩikaro-inĩ kĩa mwanya kĩa mũthenya wa Jumatatũ, bunge ya Senate nĩ gũithĩtie rĩendekithia rĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ rĩa kwenda cira wa kũhagũrwo kwa gavana wa Isiolo Abdi Ibrahim Hassan ũikarĩrwo thĩ nĩ kamĩtĩ ya andũ 11. Mr. Speaker, I rise to move the motion for the establishment of the special committee to investigate the proposed removal from office by impeachment of the Honorable Abdi Ibrahim Hassan, the governor of Isiolo County. Ni muhimu ya kwamba bunge lote la seneti lipewe nafasi ya kukaa na kujadiliana na kuamua ni njia gani ambao wataifuata. Now, the motion was not seconded, and it is therefore pursuant to Standing Order 70 of the Senate Standing Orders deemed to have been withdrawn. Rĩu Senate ĩgaikarĩra cira ũyũ cikaro-inĩ cia hamwe thikũ 2 kĩrũmanĩrĩrio tarĩki 8 na 9 mweri wa mũgwanja. Cikaro ici cigatabanio na mahenya, noguo nĩ kuga atĩ tarĩki 9 nĩrĩo gavana na aikari a Isiolo makamenya matua ma ũtongoria wa kaunti yao. Tarĩki 1 mweri wa mũgwanja, Speaker Emerson Kingi athanĩte arĩa othe mahutanĩtie na cira ũyũ mamenyithio na maheo notithi ya gũkinya bunge. Tarĩki 4 nĩrĩo o mwena wagĩrĩire gũkorwo ũtemanĩtie cira waguo wa gũthitangana kana gwĩtetera na ũira ũrĩa wothe ũgatemanio ũneanwo kũrĩ maseneta tũgĩkinyĩria Jumatatũ ya tarĩki 7. I want to appeal to you to weigh on this very important issue. Because the country has a lot of confidence in us, they should see that we have given the governor of Isiolo the best opportunity to be heard as this decision is made. Gavana wa Isiolo atemanĩirio thitango 5 cia kwagarara watho, 4 cia kũhũthĩra ofici ũru na 2 cia mĩtugo ĩtarĩ mĩrũngarũ. Harĩ thitango ici, bunge ya Senate ya mũnyita na ihĩtia rĩmwe tu, hau nĩho ũtungata wa Abdi Ibrahim Hassan ũgakinya mũthia o tiga ahonokirio nĩ igoti. By disregarding the criteria for the establishment of offices within the county public service, by illegally creating offices for advisors and deputy county secretaries without the involvement of the county public service board. Ũturanĩirie na cira wa kũhagũrwo kwa mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Siaya kuma mwaka-inĩ wa 2023, bunge ya Senate ĩikarĩire macira 5 ma kũhagũrwo kwa afitha wa gĩkĩro kĩa igũrũ thirikari-inĩ cia kaunti. Kuona yanainũkia gavana ũmwe Kawĩra Mwangaza, nĩkĩo cira wa gavana wa Isiolo ũronekana tarĩ wa njũa 2 aya kũinũka kana honoke. Ngĩribotera Inooro TV kuma bunge-inĩ ya Senate kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo wa Werũ wa Nyambura.
Na tukiuma bunge-inĩ ya Senate nĩ atĩ mũthemba wa ungumania ũrĩa wagũithirie mũbango wa NHIF ũhanĩte ta ũrenda kũhanda mĩri mũbango-inĩ mwerũ wa SHA kũrĩa thibitarĩ 31 gũkũ bũrũri-inĩ makĩria cia level 4 na level 5 ciungumĩtie makĩria ma mirioni 100 thĩinĩ wa kaunti 12. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale augĩte ũthuthuria wa thibitarĩ ici nĩ ũrathiĩ na mbere ministry-inĩ ĩno na ũgũtigĩrĩra mbeca ici nĩ ciarĩhwo. Oho Duale nĩ aheanĩte mwerekera wa ũrĩa arutwo 3,484 a ũrigitani ngathĩ ithiĩte mahetwo mĩeke ya gwĩbundithia ũrigitani thibitarĩ-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Arutwo arĩa marĩrĩhagwo kũringana na ngirimiti iria ciaheanirwo nĩ ngwatanĩro ĩrĩa ĩmatongoragia. This serve as a notice that we will pursue all fraudulent actors to the full extent of the law, including criminal prosecution and full restitution of illegally obtained funds. So we are going to ask certain facilities that they will refund the money they took from Social Health Authority. The payment, of course, the most important, which has been quite an issue for so long. And the payment, the most important one, the one that the place nimepeleka macho ya kwanza really. And it's actually as expected and I'm very happy. Just receive these letters, will be posted, then we'll come back for graduation. So I've just waited for like 4 months. I'm happy, I'm glad. And concerning the stipend, I'm happy. Those guys fought for us and we really appreciate. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ twambe tũrore ciĩgiĩ mĩrĩre. Na ici nĩ atĩ ngima nĩ ĩmwe harĩ irio iria ciendetwo na cirĩagwo mũno gũkũ bũrũri-inĩ na icigo imwe cia gĩtarũ kĩa Afrika. Andũ aingĩ moĩ kana makũrĩte makĩmenyaga mũtu umaga mbembe-inĩ no ũrĩ weyũria kana hihi nĩ kũrĩ mũtu ũngĩ ũngĩtũmĩrwo kũruga ngima. Mwandĩki witũ mwerũ wa Njũgũna ena ũhoro ũcio makĩria. Mũgarũ na mũtu ũrĩa tũmenyerete wa White ũrĩa umaga kũrĩ mbembe nĩ kũrĩ mũtu ũngĩ ũrĩa ũthĩagwo mbegũ ngũrani ta cia mũgĩmbĩ, mũhĩa na mwere nĩguo kũruta mũtu wa brown ũrĩa wĩna ũtiganu mũnene mũno nginyagia rangi waguo. Mũtu wa brown nĩ mũtu ũgwĩtwo wa kĩndũ gĩtagwo mũhĩa kana mwere na nĩguo ũtũteithagia na gũkorwo atĩ mũtu ũcio ũkoragwo wa brown harĩ rangi waguo na nĩ ũkoragwo ũrĩ mũtu ũtarĩ mũkonyore, ũkoragwo ũrĩ mũtu ũrĩa mũthĩithie. Kĩndũ gĩgwĩtwo mũhĩa kana mwere ũkoragwo na nutrients ikoragwo irĩ nyingĩ na nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa mũtu wathĩithio watwara gĩthĩi ũthĩe nĩ ũkoraga atĩ mũtu ũcio nĩ ũkoragwo na nutrients na nĩcio twĩtaga vitamin B na ikoragwo irĩ nyingĩ kũrĩ vitamin citagwo ta B6, B9, B12 na indo ingĩ iteithagĩrĩria mwĩrĩ mũno citagwo indo ta zinc. Tukiaranĩria na Milka Thiong'o mwene gĩthĩi gĩkĩ kĩrĩa gĩthĩaga mĩtu mĩthemba ngũrani nĩ atũtarĩirie ũtiganu wa mũtu ũyũ wa brown ũrĩa ũtahinyagio biũ ũgĩthĩo nĩguo gũtigĩrĩra indo iria cirĩ na ũguni mwĩrĩ-inĩ citinathira. Mũtu ũyũ wa mwanya ũrĩ na ũhoti wa gũikara makĩria ma mĩeri 3 ũtegũthũka na mũrugĩre waguo no ngũrani kuona nĩ wĩikaraga gwa kahinda karaya ũngĩkahĩa. Mũtu ũyũ no ũikare kuma mĩeri 3 nginya 6 ũtarĩ wathũka tũthĩaga indo ciumĩte biũ. Kugo mũtu no ũikare 3 to 6 months ũtegũthũka. Mũtu ũcio ũtarĩ mũhinyu mũno ũkoragwo na kila kĩndũ gĩothe. Kila kĩndũ gĩothe nginya kĩrĩa twendire kweheria rĩ gĩothe kĩ haha. Koguo no mbegũ ũrĩa ũcenjirie watiga kũmĩtua mbegũ wa mĩtua mũtu. Ũyũ nĩ ũrĩ ũtiganu mũno na wa White. Nĩ wendaga kũrugwo kuma ndagĩka 30 nĩgetha ũhĩe wega ũnyitane wega. Tukiaranĩria na mũtaaramu witũ ũrĩa ũhĩgĩrĩire na maũndũ ma mĩrĩre augĩte mũtu ũyũ nĩ ũkoragwo na ũguni mũnene harĩ mwĩrĩ nĩ gũkorwo ũrĩ na indo cia gũthondeka icoka cia mwĩrĩ ingĩ cia kũhe mwĩrĩ hinya o ũndũ ũmwe na vitamini na makĩria ya ũguo no ũtũmĩrwo kũruga ũcũrũ ũtukanĩtio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na oho kuongerera mũtu mũnini wa mbembe. Rĩrĩa mũndũ agũtuĩka nĩ warĩithia mũtu o wothe
uri wa white kana uri wa brown ubataire gukorwo gitukania mitu oil tu urira wekera indo ingi nyingi ukoraga hari kindu gitagwo nutrient competition kana ugakorwo ati indo icio waria indo icio ibataire ko igiguteithia thiini wa mwiri waku ithiaga igacindana na cia cindana ikagiriria kuria mwiri waku kuri indo citagwo villi iria citeithagiriria nigetha mutu ugakorwo kiria waria gikorwo gikioyo ugakorwo ni rathie ikaremwo mwiri waku karemwo ni gukorwo giteithika na kindu kiria ukorwo giteithika nakio hindi iro ngikorwo ni urenda gukiria mutu ucio wa brown no utukanie na mutu wa bebe uria muthei angikorwo ni ukwenda kuhuthira ta kunywa ucuru no ubataire gutukania o indo igire tu ndugathie gutukania indo nyingi ringi no ukiuga no atukania mutu ucio wa bebe no tukanie na mutu wa muhia kana ucio wa mugembe gukiria uguo mutu uyu ni uteithagiriria arwaru aria makoragwo na murimu wa cukari na mirimo ingi mingi ta uria mutaramu uyu aratariria hindi yo mutu ucio urahuthira ubataire gukorwo ukihuthirwo ni kila mundu no ni ugithiaga wakora ati rigitari waku no gwathirira ringi wina murimu ta wa cukari uguo na mirimo ingi mingi no kava kugo mundu wina murimu wa cukari abataire gukorwo akiria mutu ucio tari mutheithie muno muingi ni oretio kumenyera gutumagira mutu uria utari mukonyore uri wa bebe mwere muhia ona kana mugembe ni gukorwo ina hinya na makiria iri na uguni munene hari mwiri no wega kurora na indo icio tutige gwitigira andu maturite marite no ngoro andu marite irio icio mutu ucio wa brown mundu akoragwo na hinya ukira mundu raria cefe ni wega tondu hari maundu maingi murenda na atimia makirora magagitiga ku cefe nginya athuri makiheo mutu uyu wa brown tondu ukirio na hinya na wina kindu gitagwo zinc na ni kiega muno ni undu wa ukirora nginya micii itu mutu uria tutheithirie ngima yayo ni ino ya brown na ngima ino no urianirie na indo ngurani ta thamaki nyeni kabici o ta uria urianagiria na ngima ya mutu wa githii iria yumaga kuri mbembe ngiribotera Inooro TV njitagwo Mweru wa Njuguna ni ngatho Mweru wa Njuguna ni undu wa riboti uyu twakiigua mututo wa mbembe na ni twakiigua andu magitiga kuria tucefe makiria mutu uyu wa brown ndikiuyu camaga atia ona ni ndikigeria no tugithii na mbere tutigaine na riboti ni ati ukinyeria riu andu 485 nio maikitio ngono kugerera uthuthuria uria ukoretwo ugitafanio ni ruhonge rwa DCI wa aria macungiririe uthukangia wa indo muthi wa mururungano wa tariki 25 mweri wa gatandatũ mwaka uyu kuringana munene wa DCI Mohamed Amin uthuthuria makiria ni uratafanio niguo kuthuthuria aria maarihaga andu ethi niguo kumira bara ya gucungiriria uthukangia wa indo Macewadia wa Muriithi ni aharirie riboti ino Rubonge rwa uthuthuria wa ciiko cia wikinaĩ DCI rugite andu 485 nio maikitio ngono magikurubanio na mururungano wa tariki 25 mweri wa 6 mwaka uyu na gatagataini kao 448 ni makinyitio igoti-ini guku nao 37 makibungo maburi. The charges range from murder, terrorism, rape, gang rape, arson, obstruction of police officers while on duty, breaking and stealing, robbery and as well robberies with violence, stealing from locked motor vehicles, incitement to violence, handling stolen goods, malicious damage to property, and possession of illegal firearms. Murugamiriri munene wa DCI Mohamed Amin ugite uthuthuria makiria no urathie na mbere niguo kumenya aria makurubanitio na kuriba andu ethi marurungane. Rigathi Gachagua does not enjoy any immunity against prosecution. He is subject to the laws of the land. If in our investigations he is found to have been involved in any criminal activity, perpetrated any criminal activity, aided or abetted any criminal activity, then appropriate action will be taken against Rigathi Gachagua.
gukinyiria riu mĩcinga ĩrĩ ĩrĩa yairwo kuma ceceni-inĩ cia borithi itiganĩte mũthenya ũcio nĩ icoketio na ĩngĩ ĩthatũ no ĩrethanwo nayo. We also call upon all the victims of the thuggeries, those whose shops were looted, property destroyed, and who are yet to report to the police station to come over and report to the police station so that they'll be able to assist in the investigations. Rũhonge rwa DCI no rũnyitĩrĩire atĩ mũrũrũngano wa tarĩki 25 rĩarĩ igeria rĩa kũtharĩkĩra cikaro na wabici cia thirikari. Thirikari ikiuga makĩria ma andũ 800 nĩ marĩkĩtie gũikio ngono kũrũmĩrĩra mũrũrũngano wa Gen Z ũrĩa watigire angĩ makuĩte na angĩ ona gũte mamirioni ma mbeca. Rĩu kĩrĩa gĩetereirwo nĩ kuona kana nĩ kũrĩ mũteti egũkorwo agĩikio ngono kũrũmĩrĩra ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ wabici-inĩ cia DCI kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Na tũgĩtigana riboti nĩ atĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ athĩtwo nĩ igoti auge kũrĩa mwandĩki wa nenda-inĩ Ndiang'ũ Kinyagia ũrĩa ũtonekete kwa ihinda rĩa thikũ 10 rĩu arĩ. Mũcirithania Chacha Mwita athanĩte Ndiang'ũ arehwo mbere ya igoti kana mũnene wa borithi atarĩrie kũrĩa arĩ mũthenya wa rũciũ tarĩki 1 mweri wa Mũgwanja. No nake mũnene wa DCI Mohamed Amin augĩte ndoĩ kũrĩa Ndiang'ũ arĩ. Amin arĩtie akĩruta ndũmĩrĩri kũrĩ andĩki a mohoro wabici-inĩ nene cia DCI. Gui is not under the custody of officers of the National Police Service. And that is what I'm going to say rightly before the Honorable Judge tomorrow. We don't have him. And wherever he is, he should just come and surrender to the police so as to assist in our investigations. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari ugĩte nĩ ĩharĩirie gũthikĩrĩria andũ ethĩ na rika rĩa Gen Z na kũhingia maũndũ marĩa marendekithia. No ona kũhana o ũguo thirikari oro ĩyo ĩrĩ o mũbango-inĩ wa gũthondeka watho mwerũ ũrĩa ũgwĩkĩrĩra mĩrũrũngano mĩhaka na ambunge mwahũ wa thirikari maugĩte nĩ meharĩrĩirie kũhĩtũkia watho ũcio. Na ta ũrĩa Mũriũki wa Mũchoki aratarĩria, thirikari ĩroneka ta ĩraita ĩkĩonoria. Thutha wa mĩrũrũngano ya tarĩki 25 ĩrĩa yarĩ ya kũririkana andũ a rika rĩa Gen Z arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano teyo mwaka mũhĩtũku, thirikari yugĩte nĩ ĩharĩirie kũmathikĩrĩria. Ona kũhana oro ũguo, mwaka ũmwe thutha wa mĩrũrũngano ya mwaka mũhĩtũku, Gen Z no marauga matiraigua ta mateta mao mathikĩrĩirio na kũhingio. Nataka niwahakikishie vijana wetu katika taifa letu la Kenya, tutajitahidi kusikiza maoni yenu na kuyatimiza. Tumesikia mnasema kwamba ungetaka mambo ya ufisadi yapungue na wizi wa mali ya umma. Kweli si kweli? Mmesema mungetaka tuwe na heshima kwa wananchi. Na mmesema pia vikosi vyetu vya usalama mungetaka viwe na uhusiano mzuri na wananchi, visidhulumu wananchi. Kweli si kweli jameni? I am here to confirm to you, we are taking that input very seriously. We are listening and we are going to reform. Munini wa president ugĩte maabitha a thirikari nĩ megũthiũrũrũka ituri-inĩ ciothe cia bũrũri na kũngania mawoni kuma kũrĩ mũingĩ nĩguo marĩa thirikari ĩkũhingia matwarane na ũrĩa mũingĩ ũrenda. So we are listening government, and these forums we are using them also to listen to what the people are saying so that we can change and improve services to the people of Kenya. Ona kũhana oro ũguo, thirikari ihana terera tha kũgũrũ na njĩra ya kũhagĩka watho ũrĩa ũkũgiria mĩrũrũngano icigo-inĩ imwe. Gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ nĩ gwĩtĩkĩrĩtio na kũgitĩrwo nĩ gatiba gĩcunjĩ kĩa 37. Minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku hĩndĩ ĩyo arĩ mũmbunge wa mbere ya rũgongo nĩwe watemanĩtie ndereti mbunge ya kũgiria rũrũngani gwĩtĩkĩrio kũrũrũngana kũndũ kũmwe. Ni lazima tutengeneze sheria ambayo itatuelekeza vile tutafanya peaceful and unarmed processions and protests in our country. Ili kama kuna maandamano, tuseme tunafanya maandamano hapa Kadhiani, tuseme tutatembea kutoka Keno tuende mpaka Kadhiani, si ndio? Na masaa yetu itakuwa saa 3, ikifika saa 6 tu present petition kwa DCC ama kwa mbunge wetu wa Kadhiani pale kwa ofisi yake.
Thirikari yugite ona thutha wa gwitikiria rurungani marurungane na thayo ni marathoga thayo na biashara uguo no nginya mekirirwo mihaka ndeto iria ireganitwo nayo neteteri a ihoto cia muingi na mawakiri. A culture of disorder, a culture of anarchy is creeping into our democracy, and we must ensure that we regulate how we conduct our public affairs even when we want to protest. Kama kulinda maisha na mali ya wananchi itatugharimu umaarufu wetu na kura zetu zipungue. Tuko tayari huo umaarufu upungue, hiyo kura ipungue, na sisi tulinde Kenya isiwe na fujo, kwa sababu tumeona nchi zingine mahali zimeingia wakati zimeingia kwa fujo. Wagweterera ni kuona uria watho ucio uguterefwo na uria muingi ukuamukira, tondu bunge igithondeka watho no nginya muingi uheane maoni maguo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Muchoki. Na ngatho Muriuki wa Muchoki, na riboti ya Muriuki wa Muchoki niwe gukorwo igitwara ndereti-ini ya thaa 3 kuria tugukorwo tukirora hihi thirikari ino yerekeire ha na bururi werekeire ha, na ukorwo gitwandikira ciuria ciaku kugerera 2288 mitambo yothe ya ukinyaniria Inooro TV ona kuri gwa Citizen Digital, nigetha tukorwo tukirora hihi bururi uyu werekeire ha, na hihi kana uria thirikari irauga nima niguo egwika kana ni kwiratha ireratha kuguru uguo Muriuki wa Muchoki arikia kuga. Inde ndagika ino njitekeria twambe tuikirio hanini, ni turacokereria thutha wa ndagika citari kuraya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo ndetere kawaida ai tako kwengi tiga ikithie njenga akorwa tika bagara tigo thoni ucio wikare ngimana saba siene kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngimana shafashi ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara murioma nayo shabati shafashi guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kabagara. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Karen, rekia wero tuthie. Mutumia wa Njoma ni woragire mwiretu ucio. Kuyurite hitho. Ha wina muragani. Ni muragirira esiu mandala. Jerry. Ukunyaniri na andu mang'ang'anaga magicaria uthamaki. We ugutigwo matawa-ini. Karen mathitangitwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Amuka. Nidashiragia ati gikuo kia Lea ni gigutuma tucokana na gavana. Nie na tutingicokana. Na omwe wao arageria uria ngigirira urio ngikigetho kiu. Twena wira wa mbica cianyu na Lea rira mwari Dubai. Ehi kwe mundu kamenya Lea ari muoyo na uma weyumiria atwende gutuika mutumia keri na nima niwe woragire Lea. Kiama ni mwana wa brother yako. Kihoto ni gikonekana. Dewe ni wona nindamenyire kuma muthenya wa mbere ati Anuch Kapadia ni Lava Boy na koroni ndiamenyire uguo ni kuga Anu Pama we ni njuhiga no kinyo nake ni amenyaga Anujera ni kikiuru jeriria kariki horera Anuch geria kuhorera ujire ni kikiuru thina wikwa korwo Anuch we riu ni akwendete Samal mami
nĩ ngatho mwĩroreri wĩ ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ ngũnyite ũgeni rĩngĩ o ikereka-inĩ rĩrĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma mwena wa Ngano wodi-inĩ ya Sharagita kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkĩyumĩrĩtie na gũtheria taũni ĩyo gĩkiuga nĩ yatiganĩirio nĩ atongoria maugĩte gĩko na mahuti nĩ mahingĩte ona barabara cia gũtuĩkania taũni ĩyo, rĩu makĩendekithia thirikari ĩmahe wĩra wa kũmĩtheragia nĩguo ona makahota kwĩmathĩragia kũrĩa wĩra-inĩ ũcio ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Taũni ĩno ya Ngano nĩ ĩmwe ya taũni iria ironeka ta itiganĩirio nĩ thirikari na macũngĩrĩro gĩko na mahuti makaihũra nginyagia barabara-inĩ. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩa gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ kwĩyumĩria na kũnyita itemi rĩao rĩa gũtheria taũni ĩno. Taũni ĩno yitũ ya Ngano nĩ ĩtiganĩirio na njĩra nene mũno, tondũ rĩu ũngĩrora gũkũ gĩko nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩingĩ, na twĩna MCA na twĩna governor no matikoretwo makĩruta wĩra. Gũkũ nakuo thabai-inĩ ona anake manyua njohi magwa thabai-inĩ rũcinĩ muthenya ũngĩ wa mona tũndĩte takĩ ona kana kangĩeherera ngari kagwa thabai-inĩ. Rĩu anake aya through mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Ithira maramera taũni ĩyo itũ nĩ thũku, ũkai tũthondeke. Tuonete kambĩ ĩno ĩna gĩko kĩingĩ mũno, twerana twĩ jeshi ĩno atĩrĩrĩ tũngĩtana tũke tũthambie kambĩ ĩno rĩ otoikorwo ĩ njega, tondũ ũronaga mũtumia kana mũndũ mũthuri ũreherie thabai nĩgetha ũthiĩ nginyagia nduka-inĩ ũgũre mũtu. Tũrena na atĩrĩrĩ handũ hoguo rĩ kaba twĩtane ithuĩ tũke tũthambie kambĩ ĩrĩkũ, tondũ aiko tũtũgũte kambĩ ĩno nĩgetha ĩke atĩa nĩgetha ĩthere. Marauga gũtikoretwo na abithaa wa thirikari wa gũteithĩrĩria kũmĩiga ĩrĩ theru, ũndũ ũrĩa rĩu marendekithia thirikari gũthugunda ũrĩa gĩkundi ta gĩkĩ kĩngĩheo mawĩra ta maya nĩguo onao makahota kwĩmathĩra ũboco wao. Matongoretio nĩ Kamau wa Waithĩra na angĩ ayuthi aya marateta makiuga ona tawa wa kũmũrĩka ũtukũ ũrĩa mekĩrĩirwo nĩ thirikari ya kaunti ndwakanaga, na ũũ nĩ ũndũ waya gũcũngĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri taũni-inĩ ya Ngano. Koretwo twĩna mathĩna kadhaa wa kadhaa nĩ ũkorwo kuma hĩndĩ ĩrĩa tũikarĩte rĩtuonete ta mwaka ũgwo tũkoretwo na mũtuĩre wa kanjũ. Ũngĩrora environment onawe ũngĩona kwĩna gĩko mũno, ona gũtuĩka nĩ ndakenera andũ aya ethĩ nĩ gũkorwo nĩ moya kahinda ga gũtheria mĩtaro na matũtheria na manjia kũrogota mahuti. Nĩ tũkwambĩrĩria na ũrĩa tũngĩhota, no ona tũkĩrutaga wĩra ũyũ rĩ mamenya nĩ tũrĩhaga kĩ? Igoti. Nĩ tũrĩhaga igoti. Na tũkĩrĩhaga igoti nĩ tũbataire kuona wĩra ũrĩkũ ũcio, nĩ tũbataire kuona wĩra ũcio. Ndume ĩrĩa ĩ gũkũ ta wawe handũ wakanaga mweri rita rĩmwe kana merĩ. Wa kerĩ cioro gũkũ gĩko gĩkagĩa, ona andũ arĩa mendagia gũkũ thoko value mbeca iria marĩhaga no ta wĩra wa bure, kĩoro ndũngĩthiĩ nĩ kĩoro ndũngĩonaga gwa gũkinyanga. Ũmũthĩ rĩ tũkũrũgama ithuĩ tũthambie kĩ kambĩ ĩno ĩthere nĩgetha onake rĩ amenya atĩrĩrĩ yatherio nĩ anake arĩkũ agũkũ. Arenda thirikari ĩmathondekere thoko mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko gatagatĩ ga tabarĩra ingĩ cia bata mwena ũyũ. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Ngano gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Sharagita kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ gũkĩagĩrĩire kĩrute magũrũ ngonia nĩgetha andũ magĩtiga kuonaga ũtheri o rita rĩmwe harĩ mweri. Na tũrĩ kũu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ atĩ thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩrĩkĩrĩirie mĩhang'o ya gwaka ndaraca ya Wanyoike ĩrĩa inyitithanĩtie matũũra ma Gĩthabai na Heni. Ndaraca ĩno ĩkoretwo ĩgĩtanga mũingĩ matũũra-inĩ maya arĩa maugĩte gwakwo kwayo nĩ gũkũnyihĩria mathĩna ma gũkĩra rũĩ rwa Karati. Simon Gure arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mũhaka-inĩ wa itũũra rĩa Gĩthabai na Heni gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩnangobu nĩho ndaraca ya Wanyoike yakĩtwo thutha wa gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha kũheanĩra kĩĩranĩro kĩu, waki ũrĩa ũthũrimĩtwo nĩ mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara gũkũ Nyandarua Engineer Peter Karanja. Thirikari yakĩoria Badilisha nĩ yokire na akĩmera nĩ mekũmahingũrĩra ndaraca ĩno na nĩkĩo tũmĩakĩte na ĩkarĩka, na koguo twĩhaga gũka kũrora harĩa ĩkinyĩte na nĩ tũrona wĩra ũcio nĩ ũthiĩte wega. Nĩ tũtigĩtie wĩra ũtigarĩrire bado bara tondũ tũrabatara gũthiĩ na mbere na kũmĩita mahiga na nĩgetha nyitane na bara irĩa ciĩ gũkũ na nĩgetha ũgendi wa andũ akorwo ũrĩ mũhũthũ. Aikari maugĩte makoretwo ũgwati-inĩ wa ihinda iraya rĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra ndaraca ĩyo, makiuga rĩu mĩgendere nĩ ĩkũhũtha o hamwe na ũkui wa irio kuma mĩgũnda-inĩ. Ndaraca ĩno ĩtarakĩtwo
nĩ tũrarĩ na mathĩna maingĩ nĩ tondũ mũndũ kuma heni athiĩ Gĩthabai kũrarĩ thĩna mũnene nĩ tondũ tũrakoraga rũĩ nĩ rũihũrĩte tũkaremwo nĩ kũringa. Ithuĩ andũ aingĩ tũrutagĩra biacara mwena wa Kwa Haraka na nĩ twahota kuma tũkaremwo nĩ gũthiĩ kũgera tũkagera njĩra nene mũno tũgathiĩ ta kilomita ta 10 tũgĩthiũrũka nĩ tondũ tũgũthiĩ Kamwenda andũ tũgathiĩ ona mwena Kwa Haraka. Ũgĩcoka kũu nĩ ciringi ta 500 gũthiĩ Gĩthabai no ũmũthĩ ũyũ twarĩ ciringi 100. Karanja nĩ eranĩire wĩrutĩri wa thirikari ya gavana Kĩarie Badilisha gwaka ndaraca ingĩ matũũra-inĩ matiganĩte. Kwĩna ndaraca tũraka ya Gacuha na harĩ ona ndaraca ingĩ tũbangĩte gwaka mwaka ũyũ. Koguo wĩra nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũrutĩra andũ a Nyandarua nĩ tondũ Badilisha nĩ harĩrĩrie gũthiĩ na mbere na kũhingũra Nyandarua nĩ tondũ nĩ kaunti ya ũrĩmi na nĩ kaunti ĩhonagia bũrũri witũ wa Kenya na koguo no nginya tũtigĩrĩre barabara ici nĩ njega na nĩgetha irio cihote gũkinya mathoko arĩmi aitũ mahote gwĩkĩra kĩndũ mũhuko. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ atĩ nĩguo kũnyihia gĩkĩro kĩrĩa transformer cia thitima bũrũri-inĩ irathũkio nakĩo, Akenya nĩ mathingatĩtwo gũtirika ũtambia wa thitima wa Google ũrĩa ũrahinyĩrĩria mĩtambo ya thitima ĩrĩa ĩrĩ kuo na gũcũngĩrĩria agakorwo kũrĩ na kana kũra gwa thitima kwa ihinda iraya. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa thitima Alex Wachira ũrĩa ũhithũrĩtie atĩ thirikari ĩtanyĩte kũhũthĩra ciringi birioni 4.3 gũcenjia makĩria ma transformer 20,000 iria irathũka kana iria irahũthĩka ĩrĩ ona mathĩna kwa ihinda rĩrĩ guothe bũrũri-inĩ. Kamau wa Mwangi niwe ũrĩ na riboti ĩno. Kũra gwa thitima mahinda kwa mahinda na gũtiga aikaria kũrĩa ciora matarĩ na ũtheri, ũndũ ũmwe na ahũri biacara gũtara hathara, rĩu gũkuruhanĩtio na ũtambia wa Google ũrĩa ũrakĩra ithimi cia mwaki ũrĩa ũthukĩirwo transformer cia matũũra mamwe gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na mwandĩki mũkaru wa hinya wa thitima bũrũri-inĩ Alex Wachira, kwa ihinda rĩrĩ transformer 20,000 nĩcio irabatara gũcenjio guothe bũrũri-inĩ nĩ gũkorwo itekũhota gũkinyanĩria mwaki ũrĩa ũgucĩtio kuma kũrĩ cio. Transformer ici nĩ ira burst kana igathũka nĩ ũndũ wa andũ connect direct harĩ cio. Rĩu ũgakora transformer angĩkorwo nĩ ya 100 kVA ũgakora ĩrakua load ya 123 130 ĩrĩ macini no nginya ĩngĩhũra. Nĩ mũtaratara ũtanyĩtwo kũrĩa birioni 4.3 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akenya magĩthingatwo gũteanĩria ũtambia wa Google wa thitima ũrĩa ũracũngĩrĩria kĩgĩna ta kĩu kũgathĩkwo gũcenjia macini icio handũ ha ihũthĩke kuongerereka gĩkĩro gĩa thitima bũrũri-inĩ. No nĩ tũrageria go fast track replacement ya transformer ici nĩgetha tũgirĩrĩrie the suffering area Kenyans menayo na tugerie gũtengeria kĩndũ gĩtagwo turnaround time between the time transformer yatuĩka broken down na time ĩrĩa twame replace. Ekwaragia hĩndĩ ya gũthũrima ũrĩa mwene kandarathi ya ũtambia wa thitima kaunti-inĩ cia Nyĩrĩ, Laikipia, Naikuru, Meru, Tharaka Nithi na Nyandarua iria inanĩtio lot 7 harĩirie gũtambĩria aikari makĩria wa 12,000 thitima rungu rwa mũtaratara wa last mile kaunti-inĩ icio. Na gwĩkinyia December nĩ tũratanya nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie gũcover mĩciĩ 305,000 households. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩama bara Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njeta Kamau wa Mwangi. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium.
Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Ruiru Mabati Factory. Kabuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia Megato a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne gwendete. Abuine jo ne onyedete. Onyedete taki oguo. Gwendete te itura ria Kithioko. Rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia broti. Cithimitwo wega to raihu waku. Kondu kwina thitima ciakanaga to theru atuma itho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi atumoko twaku kamomo. Tiri waku ni munoru ta tumakai twaku. Umeraga nginya njugu. Na no ciringi 160. Na warikia kuriha Fahari Homes magakunengira title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mane unyendete oguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis third floor room number T7. Beo njithi hau iri no yambiririe ho ahande muti umwe ahande miti iri ahande miti 3 noguo ogwo arathia handite iri 3 ri noho mundu uyu handite 1000 ambiriirie muti uyu umwe ambiriirie muti umwe agakinya haria akinyite nitakuga no wambiriirie haria uri na ukore ni ukinyukitie. Thoko ya thamaki ni njarie ni tuge ogwo urabatara umenyene na ari ya thamaki koguo thoko ya thamaki sawa. Riu gonjite ogeni ori ngikereka-ini ritu ria gatatu na ria muthia ria mathako nigetha tukorwo tugitengera kuri iharo-ini na kuona njamba cia mathako uria ciregarika. Na tukiambiriria ciegi mathako ni ati thirikari nene kugerera ministry ya mathako ni yugite ni igwaka kiharo gia kurumbuia mabataro ma mbeu njithi mathako-ini matiganite mwena wa Makenji guku ni kaunti-ini ya Murang'a. Uhoro uyu urekereirio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako Elijah Mwangi ari Murang'a icera-ini ria kiwira hindi ya guthurima ikiro cia iharo iria ciri kaunti-ini ino akiuga kiharo giki gigukuria kana gikuhutia mugunda uria thirikari ya Murang'a iriga gucerehurirwo ni kambuni ya Delmonte. Oho Mwangi ni eraniire ati kiharo kia muingi kana gia tauni-ini ya Murang'a ni kianjitie kwambatirio ikiro akiongerera ati ona iharo ici igiri hamwe na gia thukuru wa gukuria iheo uria ugwakwo mwena ucio ciarika ni cikuhura mathako njeki na njira nene. Na within 2 weeks nitugukorwo na design na nitugukorwo na BQ but kana twakaga iharo turamba kiharo international standard but nigeweria na phases. Na phase ya mbere nitugukorwo na kiharo kiega kigithakirwo mubira nitugukorwo na iharo ingi cingithakirwo mibira ta netball, handball, volleyball, rugby. Oho nitukwenja mai na nitugukiriga kiharo kiu. Thutha ucio nitugugietha mbeca ingi makiria nigetha tugiake terraces ona hihi tukigite kiharo kiu.
Nĩ ngatho mwĩrorei-inĩ no tũgĩthiĩte na mbere na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rigi ya njorua ya Naivasha timu ya Jungle Porters na Young Sparks nĩregwatĩire tigiti wa kũingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa timu 16 njega harĩ mbĩtĩka cia Naivasha Champions League thutha wa ngucanio cia makundi wodi-inĩ ya Maĩ Mahiũ gũtirihwo mũthenya wa ira. Ngucanio cia wodi ĩno iratirihirwo ira na ngucanio 3 kũrĩa Jungle Porters ĩraingĩrire gĩkĩro gĩa timu 16 njega thutha wa kũhota Talent FC na bao 2-0 na Young Sparks ĩregwatĩra tigiti ũyũ ona thengia wa kũhotwo na bao 1-0 nĩ Maĩ Mahiũ Police gũkũ ona Mucha ikĩhota Mafuta Ta na bao 3-0. Timu iria itanagĩa na mweke wa kũingĩra gĩkĩro-inĩ kĩrĩa kĩracoka itongoretio ni Talent FC, Maĩ Mahiũ Police, Goldstone na Mucha, Mafuta Ta na Youngsters nĩ iregeire tigiti wa 1-1 wa gũthaka mbĩtĩka-inĩ cia ikereka rĩa mbere rĩa gĩkombe kĩa FA Naivasha. Sio ati ni jambo langu la kibinafsi, ni wazo ambalo ni la timu zote za hapa Naivasha. Katika msimu huu tulikuwa na zaidi ya timu 130 zikiwemo pia timu 20 za kinadada. Si mambo na zawadi sana. Naivasha Champions League inaleta ushirikiano mzuri, inahakikisha kwamba talanta ya vijana wetu inaonekana. Muthenya wa turi andu akenu muno kona makiria mayuthi mbeu njithi makiria 2,000 maihorete kiaro giki ni kuga ati timu ciothe anake othe ni moete mubira ta part of hustle. Nĩ ngatho mwĩroreri, hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo no tũtanekĩra gaturumo reke twambe tũhĩtũkĩre riboti ĩno ĩrĩa yakorwo ĩkĩhanĩka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na nĩ atĩ Boniface Mwangi Kariuki mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 22 ũrĩa warathirwo mũtwe nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya tarĩki 17 nĩ akuĩte akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Family ya Kariuki ĩgĩcakaya gĩkuũ gĩake nĩ imenereirie ngero iria iratũngio mwana kana iratũngirio mwana wao na makĩria kuona atĩ ararathiirwo agĩtabania wĩra wake wa o mũthenya na gũtirĩ mahĩtia o mothe ekĩte na nĩkĩo rĩu marenda kĩhoto gĩa Kariuki gĩkinyanĩrio oro rĩo. Na ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria, family ya Kariuki oho nĩ ĩrahoya ũteithio amu kũrerĩkana Kariuki agĩkua atigire thirĩ wa thibitarĩ wa mũigana wa ciringi mirioni 3.6. Gĩtinga kĩrwo aikarĩte Sheba akĩharĩria riboti ĩno nĩgetha mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra ma thaa 3 akorwo akĩmĩtandĩka kana kũmĩigĩrĩra haha metha-inĩ na njĩra nginyanĩru. Riboti citũ tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo hau cia inoro hwaĩ-inĩ na iria ingĩ ikũrũmĩrĩra na riboti ĩyo twarĩki nayo noyo ĩgũtũhe ningĩ kanya ga gũkorwo tũkĩũrania ciũria. Bũrũri werekeire ha, mĩrũrũngano ĩno ĩgũtũkinyia ha, thirikari nĩ iratega matũ gũthikĩrĩria mbeũ njĩthĩ na mangĩ maingĩ nĩ tũgũkorora riboti-inĩ citũ cia thaa 3. Niĩ rĩtwa rĩakwa ngetwo Ikua wa Boshi na tũkĩrĩ na Stanley Kenyanjui arĩ mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũcemani ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 ũgĩa na wĩroreri mwega.